Jumamothi mũtitũ-inĩ wa Aberdare, mũciĩ wa gũthaitĩra ndwari iria itahonagwo na ihenya wa Nyeri Hospice, ũtongoretie gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mbeũ njĩthĩ kuma kaũntĩ-inĩ ya Nyeri ũhandi-inĩ wa mĩtĩ itemi-inĩ rĩa kũhũthĩra marĩa matũrigicĩirie kũnyihia marũrũ ma rĩera icambicũku rĩrĩa rĩthiĩte na mbere gũcũngĩrĩria ndwari na makĩria iria cia cancer. Cancer of the lungs ĩyo nĩ ĩmwe, na kũrĩ o ingĩ tũiguaga cancer of the larynx na cancer ya nginya ona mĩmero ĩyo. Na rĩu thĩna nĩ atĩ cancer ĩyo ya kũnyita akorwo ya kũnyita akorwo nĩ mũmero ũcio na yage gũtreatwo rĩrĩa kwagĩrĩire, nĩ ĩgũthiĩ spreadete thĩinĩ wa mwĩrĩ na rĩu ĩgakĩ affect afya ya mũndũ ũcio. Ta rĩu ũngĩrora mĩciĩ-inĩ itũ rĩ, gũtirĩ o mũciĩ wagaga kũigua ũhoro wa ũrwaru. Ultimately the goal is to prevent, but ona iria ndwari iria ũkoraga itingĩrereka rĩ, what are we doing towards that? With a clean environment, we have clean symbiosis, whereby whatever we eat, where we live, the air we breathe comes to us and gives us a health body. Kũringana na thibitarĩ ũyũ, bũrũri ũngĩhota kũng'ethanĩra na ndogo njũru iria ciumaga iganda-inĩ harĩ na kamweneni ga kũnyihia ngarama ĩrĩa bũrũri ũragerera kũrigita imwe cia ndwari icio. Mĩtĩ nĩ ĩteithagia kũgirĩrĩria kũgĩe na rũhuho rũgũthũkia rĩera nĩgetha rũkũngũ rũtikombũke, na mĩtĩ nĩ ĩtũmaga tũgĩe na maĩ njũĩ nyingĩ na njũĩ citũ cikare irĩ theru. The more in the community there are sick people, the more the cost it is. And it affects each one psychologically, because if every family has a sick person, it economically affects socially and economically. Ũhandi-inĩ ũcio mũingĩ ũthingatĩtwo kũiyũkia ũhandi wa mĩtĩ ya kĩmerera ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde gũkorwo ĩrĩ na ũhoti wa gũtheria rĩera wega makĩria gũkĩra ĩrĩa ya kĩrĩu. Tondũ ndũngĩringithania mũthithinda na na mũtero. Mũtero nĩ ũthambagia rĩera wega gũkĩra mũthithinda. Igongona rĩrĩ no rĩhũthĩrĩtwo kũngania mbeca cia gũthiĩ na mbere kũrigita na kũnyitĩrĩra arwaru 836 arĩa makoragwo marĩ rungu rwa mũciĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma mũtitũ-inĩ wa Aberdare kaũntĩ-inĩ ya Nyeri, njĩta Kamau wa Mwangi.